Irarĩ mĩeri ĩtandatũ ya hũni nene kũrĩ nyũmba nyingĩ thutha wa thirikari gũkorwo ĩgũithĩtie thogora wa mutu guothe bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra riũa inene rĩa mũgaa rĩrĩa rĩatwarĩrĩirie bagiti ya kiro 2 gũkinyĩria makĩria ma ciringi 150 kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ tũraugĩra Uhoro. No kĩgirĩko kĩa ng'aragu ĩno ĩrĩa yehereirie kĩaya gũkorwo gĩgĩcoka rĩngĩ tũnua-inĩ twa akenya, kuona kuma muthenya wa ruciu thirikari nĩ yanĩrĩire kurugamia uteithio wayo harĩ gũthengia igoti rĩa mbembe kuma nja ya bũrũri, ũndũ ũrĩa rĩu kũhinyereria thĩ ya mutu kuongerera mathogora ma mitu na niguo kurugamirira ngarama ĩno. Margaret Nyakĩo nĩ nyina wa ciana 4 kuma itũra-inĩ rĩa Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩ atarĩirie ũrĩa akoretwo agunĩkĩte. Ingĩenda niĩ magũithie ũtige gũkorwo wĩigana rĩa 10 tondũ wĩigana rĩa 10 andũ amwe nĩ megũkorwo rĩngĩ matirahota kũgũra, ona angĩ magakorwo rĩngĩ ona nĩ mekũrarĩra tondũ mũndũ ndarabondi gũkorwo ena mbia nyingĩ gũkĩra iria areka atĩ iria arathi gĩbarũa akarĩmia. Nyakĩo arauga kumana na ũritũ mũnene wa ngarama ya mũtũrĩre ũrĩa ũkoretwo kuo hamwe na wagi wa ciĩbarũa, rĩu ndarĩ na wĩki ũngĩ tiga gũkorwo akĩgomana na mũrigo mũritũ amu nowe ũroretwo igũrũ nĩ nyũmba yake harĩ matho wa mũgate wa o mũthenya. Ingĩhoya thirikari ĩngĩkorwo ĩna ũteithio ĩtũteithie tondũ na rĩngĩ ciĩbarũa ta icio na rĩngĩ nĩ ciagaga, no ũkĩonaga nĩ mabiũ nĩ ũrageria kwĩrutanĩria tondũ ndũngĩkena biũ ũtindĩte mũciĩ ũtekumagara na ũtekuona handũ ha kumagarĩra. Korwo no ĩtũteithie no tũigue tũkenete. Itacokia rĩrĩ rĩa thirikari nĩ kũrũmĩrĩra magetha ma mbembe makĩria ma ngonia milioni 6 marĩa makoretwo kuo kuma gĩcigo-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri, na kũrĩa minista wa ũrĩmi Willy Bett egereirie bũrũri rĩu wĩna mbembe cia kũigana mbere ya magetha mangĩ marĩa matanyĩtwo mweri-inĩ wa Januari. Ona kũrĩ ũguo endia matuka manene maugĩte gũthengio kwa ũteithio ũyũ nĩ igũtha inene, magĩcakaya gũkorwo makĩũrwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa agũri hamwe na gũkorwo magĩtũngana na mathĩna mangĩ marĩa nĩ hamwe na wagi wa mutu matuka-inĩ. So far sales itũ ĩkoragwo njega mũno na nĩtũramaka mũno nĩ kũrigwo customer itũ megwĩka atĩa, na nĩtũraigua twĩna thĩna mũno tondũ maybe per day nĩtwendagia rĩngĩ bado 20-30, so nĩtũraigua tũkĩmaka mũno na ithuĩ. Ministry ya ũrĩmi kũgerera bodi ya irio nyũmũ NCPB nĩ igĩte keheri kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 7 na nĩguo kũgũrĩra arĩmi mbembe na thogora wa ciringi 3,200 o harĩ ikũnia rĩa kiro 90. Magetha ma mbembe mwaka ũyũ nĩ merĩgĩrĩirwo gũtirũkana gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 20 nginya 30 harĩ igana kũrũmĩrĩra wagi wa mbura hamwe na gũtuthũka kwa igunyũ cia ngũnga iria ikoretwo igũmĩire arĩmi na kũnyihia magetha. Thutha wa akenya gũkorwo mahũmũrĩtwo kwa ihinda inene kumana na ngarama nditũ ya mutu, rĩu kĩũria kĩnene nĩ kũrĩa megũkorwo makĩrora na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ yathiĩ na mbere na kũmahũthĩra na mũno makĩria kũhota kugomania mathogora ma mutu marĩa marakoretwo mahinyĩrĩirie kwa kahinda karaya. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro.